Majuto ni nini? Mjukuu. Ni mjukuu. I cannot expound. Wewe jua majuto. Yes. Ni mjukuu. Yes. Uko mairo inyari. We zai kora okudu ku. No ikora okudu kumena mamba thaini coastal regions. Ni arayo keta ko uwe. Na toru no muthuri wa muhirigari. Arakiuga etherwo anake bauni. Magiota kuruta wira wake wa mwako. Ena mwako kana. Yes. Na Gen Z siako ure. Aige maraigwa wira wa mwako. Twethera mwegega. Mwegega. Nikitho thigetiga mwaka uyu kuthie twake Mombatha. Andu tangira kara uinuke hwaini. Andu ona muthungu agicera ndungi inuka. So it was a very big struggle. Whether nake ku mairo inyo aguthi gweka atia? Aguthie kuria na mwako. Yes. But a few volunteered. Marauga tuwesa ma. Yes. Washa kasi kunje. Ndio. Tuifanye. Marakiro masema ni Nairobi. Mekirwo ke? Mekirwo ngari. Mutambo. Maguthi na mutambo. Yes. SGR. Wega ta wega. Maracukithio hario guhetagwo etawate haria acukagirwo Mombatha. Miritini. Maguo kuga Miasenyi. Miasenyi ni rugongo. Ni rugonga gongo. Na ikoci omogithi ni uthia okira andu. Wa intercounty ni uria umaga Mombatha kiroko. Niguo tauga atiriri ni twauhaica maita ma mbere ri ni waigua uthiete uguo kaigua voice note. Voi. It's a town known for it. Rotoka voice note is very old. Maundu maria maugaga ri mauga the Voi people are known to be hunters and gathering what? The native people of Tito Ande are predominantly the Akamba. They are hunters and gatherers. Was he a man who said your voice note Wikipedia? Taemari. Yes. Mahedo makodo meseji haemari. Yes. Gomanda mano ni machokete kurura. Ona ukana kura twekire Gen Z ri ni ame uku Nairobi ni. Yes. Acia ngere me kura na uku ni mbeu njiri. Ni wanarika. Euti ogiuma. Oria magakiuga. Yes. Yes iragithodia Miritini. Ne ragirwo ni ngari. Muthemba wa Alphard. Kama wewe kuo tatari. Gagithaka. Au ni maranjirie kuona tatiga. Mauga turatwarwo ku. Marero riu kuria murathi gwakari. Nikuo mugutwarwo. Maratwarwo kundu gwitagwo Nyali. Haria marakari ni beach property. Oh yes. Kuandanga Muarabu we na indo proper. Yes. Mundu shenji tararenga. Wega. Muarabu ucio amonari. Maruta wira mithenya mbere taturi. Aroria mundu utari na thimu iguite. Yes. Tondu we nicio akiimportaga. Weta ku import. Yes. Adia la cio kimaburi kuma Dubai ku. Maraguthwo mundu mu iPhone. Yes. Rugongori. To marakiona social media bicane cia thereruka. We man. Kare ko muraruta wira mani. Tige guko warai. Kuretwo Nyari. Guko ne Nyari. Taituraria nawe ri. Makombe maroka magikaga atia. Magicokaga. Riu aria majutho ni mujukuu ri. Maracoka kuigua ati ona wira kuwa mwako ri because of the temperatures and the culture there. Mwako ndurutagwo ta wa guku. Ni manjie kindu thaa 2:00 mambe mahomuke ta mathaa meri maraji. Macoke thaa 10 ni aume. Maumire 10. Yes. Na tondu rugongo rwa maithonya maramenyerete kuguthagwo mau ri. Mujago ari. Musamba. Kumaraguthwo 25 muthenya. Yes. 25. Yes. Na tondu thweri nacio citiendete kunoga ri muthweri umwe kana eri matira ri ni marombanira wira wake makagana ke makauna na ciake. Yes. Na makero mwamurugamirira sawa.
Meru jesi ya kuria mairo inya. Tondu yukite with all the energy. Yes. Dwe mokete na kiria na waru. Na karati na minji. Na kabici. Yes. Macoke macemania na thamaki cia iria-inĩ. Yes. Na kundu gutari heho. Gutiri heho. Na haria kwanja maigĩtwo haha kũrutĩra nĩ starehe theri. Maratinda kũu rĩu maiguĩte nginya ma TikTok. Tapu guys. Tapu ii. Gũkũ nĩ Nyari. Gũkũ nĩ Nyari. Ona kũrĩa nĩ iria-inĩ. Arĩa nao nĩ athũngũ. Rĩu athũngũ nao nĩ marakenio nĩo. He ũndũ arĩa mokĩte gũkũ rĩ gwĩtũrĩra rĩ. He ũndũ makenagio nĩ anake a gũkũ me icoka. Na ũirũ wa ngothi. Na wĩra maraki mataragita. Yes. Rĩu nĩ marakimeta makahũra mbica nao. Come photography. Vocalize. This is Masha. Masha. And Duati, that one is Kyogola. Say, Sege. Full name. One selfie. Yeah. And that one is Kioni, from the family of Kionis. Extended family. One photograph? Yes. Wewe maraki mo 25 muthenya. 2500. Nĩ magũikara wega. Na kũratuga kandarathi gathira Dithemba. Wĩra nĩ mũingĩ. Nĩ magaicoka na indo. Na mũthũ mwene wĩra rĩ, nĩ akenetio nĩo nĩ arauga tondũ nĩ arĩ project ciake Dubai rĩ. Nĩ megũthondekerwo marũa mageka atĩa? Magathi gwaka Dubai. Yes. Rĩu aya a rũgongo nĩ marerira kũrega wĩra ũcio. Arĩa maimbire. Arĩa maimbire makiuga wĩra ũcio nĩ mũritũ. Nĩ mũritũ. Rĩu magatire tũthimũ-inĩ. Duati mani. Woi. Ina mũthũngũ ũcio wanyu mani. Mwĩra gũkũ Jesse rĩete wĩra nĩwe tũteritwo wega. Ata ndĩraiguire irakĩaria na mathimũ ũguo ĩ. Arauga ndĩaihũrĩtie. No atĩrĩrĩ. Mũthũngũ ũcio mũrahũrwo mbica nake nĩ mũrĩ ũndũ kana no mbica. Ũcio nĩ mũndũ wakwa. Ndĩ kũmarũrĩria. Rĩu mamũrĩ hatakĩ ũguo. Gũkũ tũragothwo ngũ ithatũ. Gai. Ariama. Arai. Aya nĩo gĩa kũrĩa tũrĩ abange. Gũkũ tũrĩte nginya barakunda na tũrũere. Tũrabangwo nginya gwa gũkoma ithuĩ tũtirĩ na rũu. Gũkũ tũtegenyete nginya kĩng'ang'i bani. Tũrabangwo proper na weekend gũtirĩ wĩra no tũrarĩhwo. Ngai mũtiaruta Saturday. Gũkũ nĩrutagwo Kwata ta Friday rĩ. Friday nya tũrakorwo tũcomokete marauga macaya msikiti. Marauga nĩ macaya muathini gũkũ. Rĩu makĩathini na ithuĩ tũkegũtha beach. Ngai mbica icio mũratũma nĩ cia biũ. Ai, ndũrore wega. Ingĩra TikTok ya miai. Wone Jesse gũkũũra. Anakoria twandĩkithia hau ũkĩaria ũmbĩmbĩ. Akĩanjia kuga hau atĩ nĩ ũkĩruta wĩra wa mwaka mũbatha. Ũkũ na ihiga rĩa ũkũ tirĩ ihũru. Nĩ he mahiga matakorwo maritũ metagwo corals. Maragwo mana corals. Ma goldish. Maritũ. Rĩu mũndũ ũmenyerete ndaruo ya haha ũguo rĩ. Tũu nĩ ekũhinga tũna. Wega ehorereire. Wega. No na mũthanga wa Mombatha ti mũritũ. Yes. Ndũĩ nĩ mũmũ wega. Yes. Yecire yakĩregire wĩra kũrĩa mairo-inya nĩ kũigua kĩwaru. Jesse aramwona Friday. Me arĩte beach-inĩ na manyatha. Akamoria wase. Heho ĩhana atĩa mairo-inya? Nyane marutire mĩkana. Tũiku tũrĩa twamaregaga rũgongo rĩ. Tũkinyie ũhoro hau. Ĩrĩa Karo ndacoke kũhũrĩra. Mathimũ mau aratinda akĩhũrĩra. Ndakĩhũrĩra atĩ sorry tũcokanwo. Tũrarĩkia haha tũrarũgamĩra Dubai. Gĩtaugire anjite ka mũthanga njuĩrĩ. Nĩ tũrathiĩ Dubai warai. Maratathi me riko. Na kũu tũgĩcoka mũikare ũmenyete.
priority gakorwo ĩ mũkũrũ. No, they are having a ball. Amefanya kazi nzuri sana, mnafurahisha bana. Na bidii nyie, bidii yenyu nzuri tena sana kumpigo. Sasa toka mambo ndio kule. Mairo ine. Mngeongezewa 8 zikuje 12 bana. Kazi mwapiga fresh. Nyinyi bana vitractor vya watu nyie. Wanapaka wale wazungu wapenda wale. Lakini wachunge sana wale wazungu. Tuko maso. Bora kwena indo. Yes. Alaika logo weekend. Mako bora ka box, ka plow box. Macherio kuma thiginya get wins. Yes. Iria mathoma GSC. Yes. Remote wa the warugo athimu batha no mwaka ethere for Jesus. Iyo ni marikanie nayo. Yes. Ne get the ruin. English point marina makirorera. Ye ni marathi hari uguo hetagwo tote hari herega jamuhuri. Ari ferry-ini. Yes. Yau. Magathi hau. Maraendiga guo murongo. Yes. So thiginya hari Vasco da Gama. Yes. Mathi ginya causeway makupa. Yes. Ino ne meri ciana cia Ngai. Kuete ngari manana theini. Na atire turaga. No, they are having a ball. Nyota imewamulika. Imewamulika vile inafaa. Na wale ambao walibaki wakakataa kwenda kazi hiyo ni kulia na kusaga meno. Wameng'amua ama kwa hakika majuto ni mjukuu Labek. Some people felt it, some did not. Yes. Otora kwera okarubeta ka uo gwe magakaigua kwe matagakatia. Matagakaigua. Yes. Uakurio yokahobanĩrio hana ke. Hana atia. Takarubeta kahure. Mũndũ mũnini nĩ ona atari like it would be a physical trumpet during the day of rapture. Yes. On a way hanyure. Ni wageragia ko imagine haria mũraika wa karumbeta agĩkorwo ari. Haria ngĩrũgama. Haria ngĩrũgama nĩgetha aigue itũra rĩanyu na ng'ongo iria imũrigicĩirie. Yes. Na nĩ waigua okĩrwo waikara wĩ ribaribĩte. Yes. So I understand. The Earth's lithosphere, ĩyo nĩ geography ya thĩinĩ kuna. Ĩyo nĩ ya thĩinĩ. Yes. The lithosphere and the crust he rĩmwe kũgĩa pressure na kũu thĩinĩ wa thĩ ĩno tũkoragwo. Ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo volcanic activity, shifting of tectonic plates, ũkagĩa kĩndũ gĩtagwo tremors, na ciana nĩ hamwe cigetwo quake. Yes. Quake ĩrĩa twĩrĩga gũkũ rĩ nĩ ĩrĩa twĩrĩgwo nĩ Musalia Mudavadi na tũtirĩ twamĩona. Yake yale ya siasa. Yes. Wewe Musalia Mudavadi. Augete atatetemesha. Hata mtetemeshi mwenyewe. Hata hakutetemeka yeye mwenyewe wakati huo. Augete the mother of all earthquakes. There was no vibration. Yes. Earthquake ngĩtũĩ nayo rĩ nĩ gĩthingithia. Ũyũ wa haucho. Githingithia the man. Yes. Githingithia FM Jagman. The man himself. But I understand yesterday nĩ kũrarĩ na earthquake na ndĩrarĩ nini na ti nene tondũ wathora ithimi cia Richter, which is she measured on the Richter scale. Yes. Yarĩ kĩndũ 4 point. Yes. 4 point is quite not very nene mũno na ti nini. Yes. Tondũ gũkũ mũno tũkoragwo wa thĩ rĩ ndũrĩ ma extreme mau. Aca. Gwĩ kũndũ wa thĩ kwiki ũiguaga ĩgatuĩka nginya disaster. Yes. No rĩu rĩ kwĩ andũ maramĩiguire na angĩ matanamĩigua. Tarĩu niĩ personally gũtirĩ handũ ndĩraiguire gĩthingithia. Niona ndirĩ kĩndũ ndĩraiguire. Na kwĩ nao mara exaggerate makauga nginya
nĩ maroirwo na gĩtĩ. No nĩ kuoma ndu. No, andũ wanachoma. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩraiguire ona kĩ. Watu wana exaggerate. Hii hausikii mazee. Mimi nilikuwa bezi ya jaba. Buda nilimeza taxini. There's a master exaggerator. Buda nakwambia, wewe unasema nini? So fundi wa viatu anakuwa pale. Si anakuwa pale. Mimi sikujua vile alikuja side yangu ya left. Yeye kitu ilikuwa ngori. Ilikuwa ngori juu ya ngori. Mimi nimekaa tu hivi. Siko kwa rodi. Baada ya 2 seconds niko yellow line. What's just know something? Athukirwo. Arekora bara gatagati. Mimi unacheki vile mtu upindua ugali na mkono. Usikie asikii kilinipindulia. Master exaggerator. Kinyarogo. Koja to thuri turakunda handu so ndaigwa no gukiambu. Akwa maiko. Githunguri na kuu. And some parts of Nyandarua. Ni maraiguire ki? Githingithia kiu. Githingithia. Andu marare kwa mundu gikombe ri. Ndu kuringana uria uthiete. That's your level of understanding. Aigua mundu uria Gathaiya. Oi. Ne kiura kinainia metha. Oe to itira njohi. Dude ya metha. Itatiga. Tigiri. Ini murona kaunti yake inaina. Kayo to ira kie mukami. Kayo mobe wangara ile ndo. Ndona we riva. Anwaro agwa makoro fortune tellers. They will create myths. Adwario the maraiguire githingithia kiu. Maikare mamenyete ati ruri ruria rugacoka kuha kwandu. Githingithia kiu ti mundu urarehire. Bana nĩ igũrũ rĩrathanire na kwari kurathe. Na mundu wothe ũrakinyĩirwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo. Andũ mathia mabuku marĩa mũtathomaga kawaida. Ibuku rĩa mũhunjia. Nahu mwinyo thiĩ hau nĩ ũkuona ũhoro ũrĩkũ. Kowe korwo we ndũnaigua gĩthingithia nĩ ũmenye wĩha. Gwĩkinya marĩtwa gwĩta. No nĩ gĩthingithia kĩu nakĩo kĩraringana harĩ ori. Mũndũ arĩ handũ relax aikarĩte ri. Acio nĩo maraiguire. Yes. No tondũ ũkorwo we tukutuku-inĩ ũkĩigua. Keke-inĩ ndũngĩigua. Tukutuku yenyewe kwa yathi kuigitari. Kwanja ro gũtha irima. Ndiko cia nyamũ nĩ koragwo cuku. Anga no thibiringi. Ndĩrĩ cuku. Yakĩringa irima. Ona mũndũ wĩ gĩthĩ-inĩ ndangĩigua thikũ. Abana. Wandu acomerea matingĩkĩigua. Ĩya gũcinĩrĩra. Ĩraringana na harĩa ũrarĩ. Yes. Ona ndũrĩa ũkĩigua rĩu ta rĩu ona wĩ coma coni ũtangĩkĩigua kwĩna mũgithi. Kĩraigua one andũ arĩa mararelaxĩte matarĩ na disturbance. Nĩo maraigua na andũ arĩa marakia nyũmba ciaiga igũrũ. Acio wĩ ngoroba rĩu ya kuma kanana rĩ, you feel it. Nĩ kwagĩte that seismic activity. Hĩndĩ twarĩ na mũcemanio harĩa NSSF. Hĩndĩ ĩyo rĩu activity yaumaga kũndũ gwĩtagwo kĩrĩma gĩtagwo Oldonyo Lenkai. Yes. Kũrĩa ũgĩthiĩ Tanganyika. Kũu nĩkuo the activity was coming from. Tondũ no ira ndĩraigua raumire na nĩ rongo tika ndĩ maĩ mahiũ. Na maĩ mahiũ. Ndio ndaiguire raumire. Ro
coka rĩu inainĩtie kĩ inainĩtie thĩ. Yes. Rĩu rĩrĩa twarĩ hĩndĩ ĩyo ya kĩu-rĩ 27 ngoroba ya 20 nĩ twaiguire piũ na tũkĩigua meno nyũmba nĩ kwenyũka. Nĩ muonete mũkĩambata. Yes. Rĩu ũingĩte Sam kana Kenya mũpia-rĩ wecisikia kana ũkorwo wĩ nduthi igũrũ. Wesi. Kana ngari yohetwo rwĩmbo wega. Yes. Kana ngari yaku ũkorwo nĩ ĩrĩ cũkũ ciĩtũthĩna-rĩ we ũkwassume nĩ nga. Tarĩu andũ a kũrĩa Kimbo Matangi na Mũrera wa Ndaraca-rĩ me bara matingĩmenya kwĩya thikũ. Gwĩciria no bara gũthũka. Yes. Nĩ kũrakĩrĩ gĩthingithia kĩu mtetemeko wa ardhi. Yes. There was an seismic activity. Oro we earthquakes wĩtagwo seismology. Yes. And I do not know one seismologist. Neither do I. Ndũ acio ti aingĩ mathomagĩra ũhoro ũcio tondũ again earthquakes are very rare here. Very rare in this side of the world. Yes. Rĩu wahota gũthoma ũtũre wethaga wĩra. No nĩ wĩra na gũkũ Asia. Nao makĩihũirie expert. No thiĩ ũmaimbĩrĩrie. Hapana. Uge you are from another. Maũndũ ũngĩthomera gũkũ ũtonge. Tũu mĩaka-inĩ 10 akĩrĩ hĩndĩ rĩu wĩra waku ũngĩronekire ira. And for how many minutes? Yes. You do analysis and who pays you? Thirikari kwamba kũgũra njanjo kana gũkũrĩha. Kwamba kũrĩkia affordable housing. At Nairobi, yes, baridi ni kubwa. Actually, Nairobi, it is sort of sizzling or raining. Yes, toti sizzling ya kigo kega. Drizzle. Drizzling. Ito sizzling ni uri gitunguru kiamba ke maguta ini. Sizzling hot. That is sizzling. A sizzler. It is drizzling in Nairobi. So ni ura imagine rugongo. Hai, rugongo ri. Yes. Marifoti ngonyitete ithaa riuma hori. Nĩ kunyitanĩte gathano. Kwanja rĩu rugongo rwaku wanyu. Rwĩrĩ kũu nĩ kũhewe araga. Kũu gwĩra mĩoro nĩ heaga. Ĩgathiĩ below 10 degrees. Rugongo rwa kũu rĩ. Actually na ti andũ aingĩ mabataraga refrigerator. Aca. Even in ordinary days. Aca mĩoro rĩu thoko ya refrigerator no. Yes. Mioro, Muru. Iyo soko hakuna. Some parts of Kimende. Kundu gwĩtagwo wa Njohi nakuo kũhehaga ũru. Nyandarũa. Nĩ kũhehaga proper. Actually area ciothe just around the upper dares. And the Mount Kenya region as well. Nĩ kũndũ kũhehaga ma. Tona ti maũhe kĩmwena kĩmwe kĩhehaga we. Ta kundu gwetagwo ati haria uigiriire Kisima na hau thĩinĩ. Yes. What is that place called? I don't remember. I see the road. There's a school twathiĩte gwĩka set book na hau. Gwetagwo rĩrĩ. Back in the years. Na nĩ kũrĩ nginya site ya KBC. Yes. Gwetagwo ati. I remember. The very cold and chilly place. Nĩ kũndũ kũhehu. Rĩu ũgĩthiaga Bometi rĩu thaa ici nĩguo ũgĩcemania na Heho ũranyita atĩa? Na ngundi. Yes. Bometi no gũteng'eraga gũthiaga training ya ateng'eri. Gwetagwo Ikeno. Iten, yes. Iten. Those are very cold places right now. Yes. Na Hiroti. Yes. Na rĩu kũndũ kũngĩ nakuo rĩu gũkoragwo nĩ ta kwĩna kĩganda kĩa Heho gwĩtagwo Tiborua. Tiborua. Tiborua mauthimiti. Mausami. Mauthimiti. Ona harĩa totarĩ ma area mau rĩ. Heho. Ona Nyahururu nĩ kũrĩ heho. Nyahururu rĩ nĩ kũhehaga wega. Bũrũri ũcio nĩ ũrĩ heho. Njanathiĩ ngetha handũ ha kwĩrekia kũu rĩ. Nĩ ndahũrangire reception nyongererwo mĩrengeti. Ĩgĩtuĩka mũrigo harĩ niĩ. Nĩ heho. Anjue rĩu heho ĩhana ũũ rĩ. Nĩ ũkoraga gĩcagi nginya rĩu mũthuri ũtaingĩra riko rĩ.
No, that place to kuara kuria tima wetagwo riri. Yes. Wetagwo Kibirishia. Yes, Kuria Meru. yes. Kwe heho taruru niru. Heho proper. Leo da yona mudhuri ta igirari ikori. Aria makona detached kitchen. Yes. Ene models ya gicagi ni ukona riko riake Riaja. Ona nyumba ina riko theini ri. They still maintain the external kitchen. The external kitchen. The exterior. For purposes of socialization and convenience. Na kuu ni kuigagirwo mai ma andu aingi ma gwithamba. Yes. Ma gukama. Na micakwe ya ng'ombe. Na thubu wa githeri. Na aria gugu ciao irugagirwo ri. Yes. Irugagirwo riko riaja. Na no gucoka ugatwara to newborn to amahiu. Nikuwa naikio. Yeah, to south. Na what do you call this? The small goat kids. Tori. Yes. Yeah. Leo ni ukora mutheta riu thaici kuhana oguo. You know kwena mbembe cia mikohoro in some places. Yes. No you amuherutha mukonye ciga nona. Mwetu neka ondo fan. No, he's just doesn't want to blow the cover ni araigua ke. Ni araigua heho. Eto kugetwe kali atorio ni heho. That symbolism is not good in the family. It's not good symbolism. He should be the last man standing. Yes. You wanna bebe ciga nona haya. Yes, yembo chojo wake. Yes. Now kaka mu destabilize riko inyua. Tono mwaka heo space. Kale ha. Asokerie guna bakora. Era akogana bebe. Yes. Akiya. Kariga. Na kenyurira karia twete ithe. No, one ite kagarugongo. We. Ukaigua nginya ngui ni igomeire gukuga. Umeigua hau githaku-ini. Nirageria kumwira please. Korwo yetekirika. Thiirwo nyumba. Mukamenya nyagori. Minus ni itengeri. Na gutire ngui cie mutino. Yes. Ta ngui iria itindaga nyororo-ini njohe. Yes. Icoke hutio. Yes. Nekorerwo ni heho. It's very unfortunate. Itikogaga. Ano iwa no maketuka makewia. Nandira kwira atiriri. Gathano ni gaiteku. Aiko ni hanjuru twagera na itikuge. Tuona thahani ura ya uciara tondu the air is so dense. Angikoro tina kugwa kwa wanjuru. Ne kwehu. You know what I ura wokire some very crucial projects the last mile ri. Thukuru iginya cia primary kigia thitimari. There are times kwagiaga what do you call the fog and mist. Ukagia thatu. Yes. Ukorona ciana itiro na mbere. Nega tukora tu primary. Yes. Kwacha gakora kirathi kya mutie nginya ndirisha na mirango. Yes. Thatu ratuikaniria kirathi gatagati. Ya hau mukaga mwarimu, now you see him, now you don't. Gujogere kwina thatu ri. Yes. Ni kugia nduma ona muthenya ukona ni gutukiriru kaundu. Yes. Riu hau niho ona riu mwena blackboard mwe incommunicado. Yes. State ikadikiria minor emergency moko horo. Ndio ndo waitu. Ukoneka the learning has been hampered. Yes. By natural factor. Yes. Moko horo mukero mwitume mucie. Yes. Mukarokanira muthenya uyu ungi. Helio twana bocorire. No, I don't marry adaptive systems here. Tariu kana gata ikoro heho ino gigatwara heho ino ni karwa. Ni karwa ra. Heho ruogo ni nyitanaga. We. Kunyitana ginya
Mwe handle fellowship. Ukona ari ginya rwimbo ni ruregire gucika. Andu othe mana ta mena njiri ni gutoga. Mena njiri. No gutoga. Akibugeja. Gwiciria hema ikundi tugutongorio ni wa France. No kuihie ni wake no ria ituria ikara. Na priest na waria maguthagathaga gacai. Please. Mugerie goke gekahiu. Kwirwo gweta kukwa onyite cai ndagika 3. Ndo wahora. Ni wahora. Kwaja na gikombe kia ibati. Yes. We kundu twathiete wa njohi. Mehu yoka ri. Tuonia hareho thagiri. Jiko. Iyo riu ni ya ku defrost. Ni ya ku defrost tondu nyamu ni ihiga. Iringithia mwaki. Kora. Evivi nereka? Ereka die. Yes. Rekwe hagarugongo. Heho. Higo. We. Kora thakana heho eka ginya maguta ma kiria ma salad. Makanyitana. Yes. Na wewe ga mati freezer. Wa prop. Okay go kana muzi ucio we ginya ngu. Yoko na ginya ng'ondu ciainamia mitwe. Yes. Yes. Cicokanĩrĩire handũ. Kika kia njogu yatikio gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga cinamie mĩtwe. Tene imenya itire matonyo. Rĩu citiendaga kũrora na direct. Anyway, keep warm. Baridi. Yes.